Na kũrĩa mũrenda gwĩka. Rĩrĩ mbũkĩrĩra gatagatĩ ka MCAs arĩa manyitaga mbaru gavana wa kaunti ya Nyandarua nĩwe Francis Kimemia na spika mũthagathagia wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩwe Ndegwa Wahome cithiĩte na mbere gũkorwo ikĩhĩrĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Atongoria a ikĩro ngũrani magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩwe Faith Gĩtaũ nĩmakũmithĩtie ikundi ici cierĩ gũkũ makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra no ti ihinda rĩa mbũkĩrĩra cia kĩũteti mũno makĩria gatagatĩ ka atongoria erĩ. Kuga MCAs maikĩrio tear gas tiguo gũgwaka bara, tiguo gũgwĩkĩrwo ndawa mathibitarĩ-inĩ. No mũhaka wethe njĩra ya kũnyitithania atongoria aku a county assembly, kũmagayania kuga aya nĩ oru, aya angĩ nĩ wega, hau gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Na no ngũthaithe mũno gavana, we nĩwe kiongozi na nĩwe maitho mothe marorete igũrũ. Rĩrĩa maũndũ marĩa marekĩka maitho-inĩ maku na ndũrarũgama kuga tigai, reke tũikare thĩ twaranĩrie, hau nĩ harekĩrwo question mark nene mũno mũno mũno. Na no ngũrie gavana Kimemia, please ikara thĩ na MCAs aya, ikara thĩ na speaker, mũiguanĩre ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Wairimu akĩaria arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kamba Kĩnangobu agĩtongoria mĩhang'o ya kũhe gĩkundi gĩa atĩa wĩra kĩrĩa gĩtambagia maĩ mwena ũcio ceki ya 200,000 ma gũkorwo makĩgũra nduthi. Nĩ ahoete gavana Francis Kimemia na spika Ndegwa Wahome maunanĩre njũng'wa kuona mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonanio kuma kaunti ya Nyandarua iratambata mwaki wa gĩthaka guothe bũrũri-inĩ. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ andũ maikare thĩ, andũ maranĩrie, kwĩranwo thĩna wĩha, thĩna ũtatuo, na nĩgetha wĩra ũrutĩke. Ndagĩka ĩno kwĩra andũ a Nyandarua atĩ nĩ haro maraigua nĩ ta kũmaruma, nĩ tondũ barabara ciao ti njega, matirĩ na ndawa thibitarĩ, ciana ciao ciĩ gũkũ bara itirĩ na mawĩra, gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, gũtirĩ biacara. Handũ ha wĩcirie ũrĩa ũkũriũkia biacara cia andũ a Nyandarua, no haro, no haro. Maũndũ macio mothe tũtingĩmetĩkĩra, na ithuĩ atongoria a Nyandarua we are demanding Governor Kimemia na speaker mũikare thĩ mwaranĩrie mũiguanĩre. Na inyuĩ MCAs, you are brothers and sisters, rĩu nĩ hĩndĩ mwambĩrĩria kũrũa. Mwarũa rĩ, mũreteithia nakĩ? Ona gũkĩrĩ oro ũguo, Gĩtaũ nĩ ateteire mũrũgamo wa ambunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president nĩwe William Ruto gũkorwo makĩnyita mbaru anyoteri iturwa ngũrani na arĩa makoretwo makĩhĩtanĩra iturwa ngũrani na ciama itarĩ rungu rwa Jubilee. Nĩ kĩrĩa augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa bũrũri gũkorwo ũgĩthura mũndũ kũringana na ũhoti wake wa wĩra, no ĩndĩ ti kĩama kĩrĩa kĩmũhandĩte thĩinĩ wa ithurano iria irakorwo igĩtabanio. Ndagĩka ĩno by elections iria irekwo tũtirarora ũhoro wa ciama, tũrarora mũndũ ũkũhota kũrutĩra andũ wĩra irrespective e kĩama kĩrĩkũ. Ithuĩ tũrĩ o kĩama kĩa Jubilee, na hĩndĩ ya kinya nĩ tũkauga ũguo, gũtirĩ kũndũ ithuĩ tũrathiĩ. Na onao matũtigithie marutĩre andũ wĩra, matige kũrumana meke atĩa, tondũ andũ aingĩ arĩa mararumana magĩtũruma ona ground ciao nĩ thiru. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.